Hamaritwa makwa njĩtagwo Laban Chomba na Laban Chomba ndĩ MCA mũthure kũrĩa Kabiti thĩinĩ wa mbunge ya Murang'a constituency ya Maragwa kũu nĩkuo thurĩtwo. Wa mbere Mr. Maina ndacokia ngatho nyingĩ mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũni welcome thĩinĩ wa Kameme TV tondũ ndirĩ ndoka gũkũ thĩinĩ wa Kameme. Nĩ ndoya njĩra ĩyo na njĩra ya gĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra njũke nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa siasa cia bũrũri na makĩria mũno cia kũrĩa gwitũ Murang'a. Makĩria ya ũguo nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ a kũrĩa gwitũ Kabiti. Kũrĩa gwitũ Kabiti nĩ ndĩramacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo monire nĩ kwagĩrĩire makĩhe kamweke nĩgetha ngorwo ngĩmatungatĩra. Nĩ ndĩmacokagĩria ngatho mũno na ngamatĩĩa mũno. Makĩria ya ũguo ona andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Maragwa onao nĩ ndĩramageithia rũcinĩ rwega na ngamacokeria ngatho oro nao na ngamera twĩyũmie. Kwĩragwo kũrĩa ũru gũtikagiria tũrĩe wega na rũciũ nĩ rwa mwene na rũciũ rwitũ no rũkwagĩra. Thank you. Nĩ wega mũno. Kabiti nĩ ndĩkũĩ mũheshimiwa ona ũkorwo ti mũno tondũ Kabiti nĩ kũrĩ maembe maingĩ mũno na mũhakanĩte na thoni itũ hau Ikamba. Nĩguo ona Kabiti party ĩmwe Ikamba aikia amwe a kura a Kabiti kũndũ gwĩtagwo Kitune acio marĩ thĩinĩ wa Murang'a no nĩ mũhaka wa Murang'a na Machakos. Thank you. Na nĩ wega nĩ ndutĩte wĩra Kabiti wa kwendia maembe mũno. Okay, asante. Ndagira maembe na hau ũguo kamũrĩmo ke handũ harĩ ũguo no marĩ na icena Ikamba mũno. Ngarehe gũkũ Nyairobi gũgĩethara indo matukũ ma tene mũno makĩria. Ũguo andũ a Kabiti na he mũtumia ndeta nyina wa Kive. Cio nĩo mandeithagĩrĩria kũrathia na rori ngagetha. Ũguo gwaku nĩ ndĩkũĩ kidogo. Mũtumia ũcio ũreta nyina wa Kibe ngwĩciria korwo nĩ ũcio ũrauga nĩ mũtumia mũrata wakwa na nĩ maitũ nĩwe ũnderete. Akoragwo na harĩa kĩanda handũ hetagwo Ndibũ na hau nĩ mwendia mũnene wa maembe mwena wa Kabiti. Thank you. Na ũndũ ũmwe ndanotire wĩgiĩ Kabiti nĩ kũndũ kũrĩ kaũmagaru kidogo rĩmwe na rĩmwe. Nĩguo. Koguo gũtirĩ mbura kana nyingĩ. Tondũ ngiuga gwitũ nyumĩte Gaturi gwa Gathe wa Njeri. Koguo gũtirĩ mbura tũngiuga nene ta ya kũrĩa Gaturi. Nĩ thiĩte ũrĩa ũba tutanakinya maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Murang'a na mũno makĩria Maragwa-rĩ. Andũ acio meciragia atĩa? Okay, thank you mũno Mr. Maina. Hĩndĩ ĩrĩa twethaga kura 2022 niĩ njiarĩirwo kũu Kabiti ngarererwo kũu na ngathomera kũu na kũu nĩkuo mũciĩ tondũ no kuo nginya mũciari wakwa rĩ. Niĩ nĩ njũĩ mathĩna ma Kabiti noguo ũrauga ũhoro wa nĩ kũndũ kũmagaru ĩyo nĩ matheri. Hĩndĩ ĩrĩa twethaga kura Mr. Maina nderaga andũ a Kabiti atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere God willing tũngĩkahotana ũrĩa tũgeka. Niĩ nĩ njũĩ aruti kana aikari a Kabiti nĩ andũ mekĩo mũno na Ngai nĩ ateithĩtie tĩri wa kũrĩa Kabiti nĩ tĩri very productive. No thĩna wa gwitũ nĩ kũndũ gwĩkia ngazi na gũtirĩ maĩ macio maingĩ o ũguo ũrauga. Ngĩmera na tũkĩrĩa kĩrĩko ngĩmera atĩrĩrĩ, mũngĩkahe gĩtĩ gĩa gũkũ gwitũ Kabiti ũndũ wa mbere ũrĩa ngeka nĩ ngageria juu chini nyingĩrĩrie andũ maĩ nĩgetha ndĩmathĩnũre onao makorwo mategũthĩnĩka thĩna ũrĩa makoretwo naguo mũingĩ. Kenda gũcokia ngatho mũno Mr. Maina kũrĩ Ngai na ngwatanĩro yakwa njega na gavana Irũngũ wa Kang'ata. Na tondũ niĩ ndirĩ andũ arĩa mendaga kwaria ũndũ na matirahingia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ateithirie tũkĩhotana nĩ ũndũ wa mbere ndambire ngĩthiĩ ngĩkora gavana Irũngũ wa Kang'ata. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ harĩ kaũndũ nderĩire andũ a Kabiti na nĩ kiugo maĩ tondũ kũrĩa gwitũ nĩ gũkoragwo na kiangazi mũno. Ngĩmwĩra no nyende tũnyitane nake moko nĩgetha tũhote kũhe andũ a Kabiti maĩ nĩgetha mahote gũkorwo makĩrĩma na makorwo mategũthĩnĩka. Hĩndĩ ĩyo ndĩraria ũguo Mr. Maina
kũu gwitũ kwarĩ kũũru mũno tondũ mũtumia nĩ athiaga rũĩ thaa 10 cia rũcinĩ. Wona athiĩ rũĩ thaa 10 cia rũcinĩ agoka thaa 5 cukuru. No twage nginya gũthiĩ tũnyuĩte kĩndũ tondũ gũtirĩ maĩ, ona rĩngĩ tũthiĩ tũtethambĩte. Nĩ ngenaga mũno tondũ gavana nĩ athikĩrĩirie na nĩ twahotire gwetha kĩgĩna niĩ hamwe nake tũkĩruta maĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩharũ. Tũgĩcoka tũkĩnyitana na kambuni ya Mwasco water service provider ũrĩa tũhete kũrĩa Kambiti, tũkĩruta maĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩharũ, tũkĩrehe nginya Kambiti shopping center. Wona twarĩkia gũkinyia hau nĩ twacokire ngĩcoka ngĩetha mbeca ingĩ ngĩhota kũ-distributĩra aikari a Kambiti maĩ. Na thaa ici tũraria onokorwo Mr. Maina ndihotete gũkorwo ngĩhe aikari othe a Kambiti maĩ handũ marũma, nĩ harĩ gĩcunjĩ almost 60% or 65% ya andũ arĩa me Kambiti hotete gũkorwo ngĩkĩrĩra maĩ. Na ngamera atĩrĩrĩ, andũ arĩa itahotete gũkinya kũrĩo na arĩa itahotete kũhe maĩ tondũ nĩ mũĩ kana MCAs matikoragwo na kĩgĩna kĩu kĩnene gĩa gũkorwo makĩrutĩra Wanjikũ wĩra. Ona hau hatigarĩte, God willing nĩ ngũgeria juu chini nĩgetha hote gũkorwo oronao ngĩmahe maĩ tondũ ndiendaga kwaria ũndũ itekũhota kũhingia. Kwa ngerekano he gatũra ke harĩa getagwo Kahuho kana Karia-inĩ. Andũ acio kwĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ ngĩetha mũndũ tũngĩteithania ũrĩa tũngĩenja borehole, no bahati njũru kũu guothe nĩ kwagire maĩ. Ndĩrabindirwo kũruta maĩ gwitũ gatũra getagwo Mĩhang'o, ndĩrekĩra mĩberethi which is matirĩ marakinya Kahuho kana Karia-inĩ shopping center, na nĩ ndĩrabanga gũkorwo ngĩmahe maĩ. Koguo nĩ njĩkĩte piping mwena ũcio na nĩ ndĩrahope God willing harĩa hatigarĩrĩire contractor tondũ nĩ aroka wona twambĩrĩria mawĩra ma mwaka ũyũ nĩ ekũrĩkĩrĩria nĩgetha tũhote gũkorwo oronao tũkĩmahe maĩ. Koguo na njĩra ĩyo ũguo ũrauga nĩ kũndũ kũmũ mũno no nĩ tũgeretie harĩa tũngĩhota na nĩ tũrahoya Ngai atũhe kamweke na tuhe indo cia gukorwo tugiteithia Kambiti. Thank you. Wagweta governor Irungu wa Kang'ata. Na kire governor akwa ndakwĩrwo na rĩkũ ikĩrĩ wa mũrĩa Gaturi. No nĩ tuiguaga rimwe ma MCA nĩ maikagio rĩngĩ mondo mũno nĩ governor. Na kwa muhiano kana ngerekano ndi ũrĩa mũhotaga kũnyavara tondũ one of your responsibility nĩ ũhoro wĩgiĩ oversight na ku represent andũ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily mũthenya ũmũthĩ nĩ ĩratũcorera kabica ka Nairobi County na gakauga ũhoro wĩgiĩ Nairobi County ndio kana my director nĩ gũkorwo anyonera karatathi kau gũcia karatathi ka namba 6 ũguo ngathĩti ya People Daily tigarĩ karwo nĩgetha ndigakonenie ndũita icio nĩ sensitive ndahota kuo ndandĩka na kĩrĩa Karathi kana namba 6 ngathĩti ya People Daily kararia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ nginya ma payroll makoragwo makĩtuĩka doctored na tarĩu gũkũ Nairobi tũrerwo atĩ Nairobi County paid salaries amounting to 1.7 billion to about 8,000 non-existent staff members. You know, ũhoro wĩgiĩ mbeca cia mũingĩ tarĩu gũkũ Nairobi no igwa nĩ twate billion 1.7 nĩ kũrĩ handũ matarĩ ho na njoherera ingĩ cia mbeca nyingĩ mũno makĩria nginya kwa ina mbeca nyingĩ mũno makĩria. You know, mbeca ici nĩ mbeca iria tũrutaga magoti ndoka na gakari gakwa ndaiga haha gatigwo nĩ ndĩratinio igoti. MCA marĩaga na gavana kana magavana marĩa marĩ mũingĩ. Kaũndũ karĩa ingiuga Mr. Maina thĩinĩ wa ũkoro ũcio nĩ ũkoretwo wĩ kaunti nyingĩ mũno na niĩ nĩ ngenaga mũno tondũ especially kũrĩa gwitũ Mũrang'a hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire na gavana Irungu wa Kang'ata ona kuo kwarĩ na mathĩna ma mũthemba ũcio na nĩ kũrĩ andũ aya metagwo ghost workers. No nĩ ngenaga mũno tondũ department ya ICT gavana nĩ amirehire haha hakuhĩ nigetha ikoragwo ikĩmonita payment o ciothe iria cirarĩhwo either nĩ cia parking either nĩ cia thibitarĩ kana parking yoro payment yoro yothe nigetha gũkorwo gũtarĩ na andũ acio metagwo ghost workers kana gũkorwo kwĩna mbeca ciragera handũ harĩa hatagĩrĩire. Koguo ndũrĩ ingiuga Mr. Maina
kuria gwitu ni tugeretie gukorwo tukieheria mathina macio no korwo no uririkane kuma hindi iria twaingirire ithuĩ twi MCA tunyitanĩire na governor Irungu wa Kang'ata igoti riria twambĩrĩirie kurogota mwaka wa mbere o mwaka rithiaga rikĩongagĩrĩra kwa ngerekano 2024-2025 financial year ni turahotire kuoya bilioni 1 na milioni 300 kwoguo o mwaka ni turongerera makiria ma milioni 200 kana milioni 300 so ngicokia kiuria kiu woria kana governor mariaga mbeca icio mariaika kana mariaga hamwe na MCAs no gukorwo gukihũthĩrwo njira oro yothe ya ukora no kuringana na uria njui kuria gwitu Murang'a tondu mundu endaga kwaria uria oi kuria gwitu Murang'a governor ni ageririe kuhinga loopholes o ciothe iria cingituma andu makorwo makiona mbeca na thutha tiga musara wao yes koguo ni mukoragwo mukihota kunyavara kana kurugamirira indo cia muingi itikahuthike na njira iria itagirire ta MCAs ithuĩ ta MCAs ni twanyitanĩire hamwe na Irungu wa Kang'ata na niwe governor witu na tugakoragwo ni turarutithania wĩra nake wega na o ta ũrĩa ũĩ Kang'ata ni mũndũ wendete maũndũ straight na ni mũndũ mwĩhokeku onawe ndũngĩthiĩ mũkore na hau kando ũthiĩ ũmwĩre he kaũndũ ũrenda mwĩke nake ndangĩtĩkĩra rĩu nake tondũ mwana atukagia mũciari rĩu hĩndĩ ĩrĩa tuonire ũguo orona ithuĩ enyewe ona ithuĩ tukiona ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega na to gĩtũmi kĩu gĩka tondũ twathurirwo ithuĩ tuhana MCAs a Murang'a arĩa elected na nominated turangire indo cia Murang'a tukiona ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwĩhokeka na turutithanie wĩra na governor nigetha hĩndĩ ciothe andũ acio matuthurire tondu miaka 5 yathira ni magatũria niki twikite na ni ugarũrũku ũrĩkũ turehete kuma rĩrĩa matuthurire matikana tucirithie ni ũndũ wa corruption kana gukorwo tukihũthĩra mbeca cia muingi na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Thank you. Jitikire twikiri hani tugucokereria na nigetha tukorwo tugitwarithia ndereti na mbere na turathi na mbere na gugiteretanga na no ngunengereria muhwa kana mwaro uyu nigetha nayo ukorwo ugiikia muhwa waku iguru rigie ndeto iri koretwo cio tongori igithie na mbere kuma kuria thiini wa county government ginya thiini wa national government. Mheshimiwa ena kaundu araiga haha nduthie turakinya hau no ni tugwikinya reke tucokererie ni tondu nakuo Maragwa ni gwakanire mwaki na no igwa umite constituency ya Maragwa ndagiria gutuiria niki kirathie na mbere ndiraigwa ground maundu ni maracenjia tuguikeria tuke na icio ndukavacie mitambo tuthie tega muna fio